thoma comment yo rupit na wathoma ni matmo tawa karosio ogashowa magakuona na urahuja na kigoco ha uga ira ni koma de makaga ni kukura makuria kinyo kiuma inywe mutari murage akoro ya kuma hoyai pray, cancel every battle that can come on your way, stop every evil dream in your life. Otherwise damu ina domaika la maigete metingo ya ina social media uraikara gutari sai ukora ni mambo ekire marenda gucokera uria wekite tene tondu marenda guikari uguo wi waganu-ini muru muno. Bwana Yesu atukuzwe. Wi waganu-ini na kurendo mendaga guturendi thiku igiri tu na comments yarenda ikinye magana manana na tinya mungithie mpesa uwithiru arenda kuona tinya comment magana matano na hindi yo ni kuruma arumite sami ngoro yake irakena ena comments nyingi na ni sami arumithite turaikara thi ihana uguo no tuhoi turaikara thi mwana taratambura Mr. Charles urathi gwi comment ya hau ati no gima ugatatindikwo ukore muthuri athikĩire o ciana icio nĩ cia numa social media ndũtambũragwo atĩ na mĩaka ciana iria ciĩkũhitĩra gũtambũra na mĩaka ndagũtindĩka ũrĩa kũrĩ ũrathiĩ gwĩ komentithia no ngima atĩ nĩ kũdefend mũndũ ũkerwo eheria kĩhara gũkũ mwana Francis wa Kuku akĩmatindĩka o mũthenya akĩmera ndarenda magũrũ rĩ tondũ magũrũ maya nĩmo angĩrarumwo namo rĩu nĩ amonirie ti thĩna harĩ we rĩu matingĩtindanĩra na magũrũ na nĩkĩo matigania na magũrũ makĩmwĩta Watucui tondũ ũngĩkorwo nĩ andũ strength ya if you show them your strength they will never use it against you. What they spot they try to look for your weakness. Monagia your strength tiga kũmonagia your weakness tondũ hau mekuona kaboje hau nĩho kũringĩrwo ĩro ũcio ũngĩ hoya tha itweherere mĩting'oe. Bwana Yesu atukuzwe. Another dream that you should not ignore, dreams involving funerals, dead relatives, or seeing yourself in a coffin. Kuri andu marotaga tu na mathiko na no rahega no ajiraga no ajiraga haha te aronete me mathiko wajimi ukeona mathiko no kona nginya ngari nĩ cioka na nĩ ũgũkinyĩte mbere ũkona mwĩrĩ woka nginya kwĩna MC ũkaigua nginya nĩ kwagwetwo mathiko marĩka arĩa mũrĩrĩa no kona nginya mwĩrĩ wa ikũrũkio na mũno mũno gakora ona kũrĩ andũ mehonaga nĩo me ithandũkũ ũkarota ũkuĩte. That's a very dangerous dream. A very dangerous dream. This is a clear warning against death, sickness, or destructive events. Don't panic. Pray. God reveals so you can cancel it. Take such dreams very serious and act with spiritual authority. And it talks about Psalms 118 verse 17. No ginya uhotere exercise spiritual authority. Gukaja gekuo, gukaja dwari, gukaja metino kwedaga spiritual authority. Nekyo wanaga gukoroshine arisers makiuga I cancel every spirit of death in my family. I cancel premature death in my children. I cancel my spiritual death in the name of Jesus. You have to do it with spiritual authority. I will not die. Instead, I will live to tell what the Lord has done. Akoiganie ndigokua niene gotora muoyo nigetha ng'anage
uria mwathani ekete ne kuri maundu no nginya marugamie with your spiritual authority. Ungikara we ithanduku kana worotage we mathiko hinde ciothe, pray. Oya kuria no nginya mona nimeka hapa na koya kabagi na kona ni mathiko akiteto ni mau no we nirona we mathiko. Sijui kama kuna mtu ameota ndoto kama hiyo hapa. You have to pray. Uko na ginya father ne yoka kana muhuje uko na gwiko kinya mita na maundu macio mothe wikarite go mathiko ini na wikiroto ini. Pray. Iroto cia gikuo cirugamagirira atiriri, somewhere in your life you will experience death, either in your finances, gikuo kia biashara, gikuo kia orata, gikuo kia maundu na nikio uheagwo mbere, because God speaks in dreams. Dreams is where you get information. Signs are given through dreams, and also warnings are given in dreams. Tika kurotaka ukonaga tari kawaida. No. Tika kurotaka tukona no kurota. Atira nie madota tu mathiko ginya kono turainaga ukona ginya muhurite ndara mama ukonaga ginya muiri paini no kona ginya mukeheo kirathimo muinuke. That's a very dangerous dream. Na no ginya uregane na gikuo kia maundu wire utukwaro tawo urugame uge ni ndatangatho igokua nie ni gutura muoyo na ciana ciakwa mucie wakwa ni ugutura muoyo gutire mundu witu ugukua biashara yakwa ndigukua kuria nyandikitwo wira ndigubutwo ndatangatha atiriri gikuo kiria giothe ndakorwo ngionio I cancel it now with spiritual authority. The spiritual calls for the spiritual. Dreams are spiritual. Iroto titi koragwa testi physical niki roho. It is spiritual calls for, or the deep calls for the deep. Na no ginya maundu maya ukorwo we na roho muritu, ukorwo we na authority. I cancel it. Todo hinya no hoti ukoragwo rurimi-ini rwaku wagukaja gikuo wagukaja mirimo wakuregana nayo ukiraga ukahoya no karegana na gikuo ukoga not anytime soon that I will die. No ka declare ta Isaia oigire to ria ngano egethagwo ni gukura uguo niguo nie ngekatia au mathe no ni gukura jigananirie miaka na ngatura muno. Bwana Yesu atukuzwe. Another dream that you should not take lightly, and you have to pray for it. Dreams of losing body organs. Kule tumeonaga na sijui kama kuna mtu operator ameota hivi. Kuna watu huota wameng'oka meno. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu huota wamepoteza nywele, ole mwokona tuli na ajue kiroto-ini ukona nduri njwiri ukona uma magego ukona no aregwo kuguru no gakuona haria. A very dangerous dream, because it signifies weakness, loss of strength, or major attack to your health or glory. When your glory is under attack, they often appear as losing something vital in a dream. You have to declare restoration and strength over your life. Ogikona waje kurota iroto na iroto ine icio ni ura lose maitho ukona gatwara nduri ukona ni urutire magego ni riri waku ukoragwo under attack. The glory that you have, the grace that you carry, you have to pray for God to restore you. That's a very dangerous dream. You should wake up and pray.
gutiri riri wakwa ukuyo omenya riri ungiirwo uikaraga nduka-inĩ yaku ũguo ukona andũ maroka makũhetũkĩte makũrĩa kũngĩ makagũra na kĩrĩa ũrendia rĩ kĩrĩa maragũra kũu kũngĩ rĩ onawe rĩ wĩnakĩo rĩa mũico gwaku kũrĩingĩra kamũndũ kamwe na nĩ gũkomba tondũ tũoparĩtaga na kĩ na ũkĩiywo riri waku wehererio glow, because glory comes from the word glow. Glory is what makes you shine. Na ni kuibu ado makiwa atiriri ucio mendagwo ni andu othe favor to favor ni kuri glow kugucagiriria andu na maundu ugatia we muthomu ta andu ari angi no we wathi na maratathi ukaimwo we wacoka kona mandika kimundu kirathio kati thirikari kiteka lost glory, tukufu unaibiwa. Na hiyo ndio shetani huwa anatumia sana kuwaibisha watu. Hiyo ndio shetani huwa anatumia kuwaibisha watu. Shetani akienda kuguconorithia ni kuiya gari kwako wewe wonage uri o hau na ni urahakanya makeup uko mwana no riri waku ni wekire atia akatika gwatiri niki ori mwe ni kiandu tondu waheirwo kiroto ukiremwo gukira go fight na kile kijaga riri wa mundu na riri waku ukithie kuri iro ciuraga hamwe na riri